cokia mukaro tutige gwathwo ni mbwe. Naenda huko kuona mugumo yenye ilianguka na ikasimama. Mugumo ni wagwire no yokira na nditi we maitho ni oneire we matwa kiigwira itura ria ya mubi gatagatĩ kandu aya aragũri nago makĩremwo gũtaũra. Ũreke kũwekerera ĩndĩ mũtaũri mũgĩ no ta ibu ciarĩa ritho mũkũigua macakaya. Ũthamaki wa nduma araganio nĩ ũtheri tume moko-inĩ maitũ igũthiku ũthamake. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune. Ũrimũ wabo nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya rũĩ rũcoke mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Maũndũ nĩ mainamanu gũtirĩ ũrathiĩ wega rũthanju rwa gwĩcũtha nĩ rũkĩgĩte ruo. Nĩ mamwĩhoki mũndũ ĩigire nĩ mũrume tweragĩrwo kĩũngũyũ ĩtwaheo nyamũ ya thĩ. Gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩa mũhumbĩra taitu nĩkĩo mwarũmwo nĩ nyoka mwakaya na mĩhehu. Ngũmwĩra nyũmba itũ ona inyuĩ taikia mũigue ũrathi wa mũtũmbi ndũrũgagwo ta ngerwa. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune. Ũrimũ wabo nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya rũĩ rũcoke mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Ikũnoga nĩ ũkania ta mũrangĩri mũgĩ nĩndarega kũherithio nĩ ũndũ wa ũremi wanyu. Kwanĩrĩra itekwĩnona menyithanie mahĩtia arĩa mũrĩire mũkaro tũgĩte ũrigithathi. Wenda mũririkane kuona nĩ mwariganĩirwo gũtirĩ mwanenda ta ũyũ na kũmwĩhoka mũno. Hĩndĩ o ta ibu ciarĩa ritho mũkĩambĩrĩria gũkaya ũtaũri ũgĩthũkio atĩ ũyũ nĩwe mũru. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune. Ũrimũ wabo nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya rũĩ rũcoke mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Ambĩrĩirie ta mũrũthi arĩkĩrĩria ta mbĩa nĩ ciugo ciandĩkĩtwo handũ iria-inĩ nene. Nĩ mũthurie gatũ no nĩ ũrĩire thahabu-inĩ akĩamũkĩria mũno nĩ arĩa marĩ hamwe nake. Thutha wa ihinda inyinyi nĩ kũmenyekete wega no ta kuma thuburia-inĩ na mokagwo rũgĩo-inĩ. Mathĩna marĩa methĩno no mũtũmbi ũngĩmanina tũkĩnyitane ithuothe tũmwĩhoke na tũmwĩte. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune. Ũrimũ wabo nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya rũĩ rũcoke mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Ũthamaki nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune. Ũrimũ wabo nĩ ũgĩ tũrutũrũre andũ aya rũĩ rũcoke mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Ngatho nyingĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kana njuge hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ warĩkia gũthira mũthenya ũyũ maũbatithirie ti mũthenya wa Wednesday, no nĩguo tũngĩwĩta twanĩrĩire tuge nĩ mũthenya wa kana
na ti muthenya wa kana kuringana kuringana ati na mweri, tondu kwina andu moigaga ati tubati tutare thiku kuringana na mweri, ati kumenya thiku cia wiki. Wiki ni igite, wiki i kando, na twi muthenya wa kana, na twaigua tukiaigua yani ni muthenya wa kana warikia guthira, ti muthenya wa kana wa mweri, ni muthenya wa kana wa kiumia. Kiumia ni kiigite, na kiumia gitaragwo na guthuithia riua peke yake hatari mweri. Tungitua gutara uhoro wigie kiumia kana uhoro wigie wiki, no tutarire tukiaria uhoro wigie undu uria uragitwo runa, uhoro wigie runa. Ti runa, tungioria uhoro wigie sora tungitua gutara wiki, ni tondu ni mariua tutaraga guthwa maita matandatu tukaingira muthenya wa mutiro. Koguo kuma mutiro wi thiku ya mugwanja, tukanjia riua ria mbere, riua ria keri, riua ria gatatu, ni riua ria kana riakorwo rigithwa. Twaingira nduma ya gatano nigetha riua ria gatano ricoke riroke, ni tondu nduma niyo ikoragwo i nguru, kana niyo yambagirira tugacoka utheri, nduma utheri muthenya ugathira, kana thiku igathira, nduma utheri thiku igathira. Koguo thaa ici uguo twi nduma, twi ihinda ria nduma ria muthenya wa gatano, muthenya uria metaga muthenya wa Thursday. Twi nduma ya Thursday, na niguo muthenya wa gatano. Ndirauga uguo nigetha tukorwo tugika kindu turoraga o rita hindi ya tugukorwo tukiingira mitambo-ini, uhoro wigie network, uhoro wigie thauti, nigetha tutigagikorwo tukiariria, na okorwo ni thauti urakirwo ukongerera hanini, okorwo ni uguo tugathii uguo tutwaranite wega. Thayu brother and sister, watho na uira niyo kihonia, revival is unstoppable. Uguo niguo, na ti kuga gutheri, ni kuga na gwika kuringana na watho na uira. Ati tatu we twins, ati Russo na Macharia. Ucio ni Kariuki orario horo ucio. Thayu Mwihoko tuned. Mwihoko ni tukinyire na Eldoret nikuo mugumo wagwire no giukira, na loud and clear. Ngwihoka riu no tuthie na mbere rea wa kahia loud and clear. Thengio muno, twacokeria mutumbi ngatho ni undu wa ihinda riri atuhe, nigetha tukorwo tukirora maundu matiganite. Muthenya wa muthi ni turariria bado uhoro wigie ihinda na mahinda, ni tondu hindi ria twirika gwika video ni twatigire ciuria imwe ci pending, na video igikorwo ni yathie makiria ma mathaa meri, na twendaga twerethere undu uhinye, no ti uhoro wigie ati ti guthondeka ati ni video ati nene, ni guthondeka kaundu kana tukaria kaundu gakahinya. Ni tondu mbari ya nduma ni iroya mweke wa gucenjia uhoro, tondu
ndũnakorwo ũnyitĩkanĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kana ĩrĩa ĩgwete, kana ũhoro ndũmenyekete gĩtaũ, twĩ purikapurika-inĩ cia kwĩra andũ watho nĩ ũbatiĩ ũgagĩkorwo nĩ guoka andũ kana nĩ kwaumĩra andũ a gũkĩrutana watho ũngĩ kando na watho ũrĩa mũtũmbi athanĩte, na tũgakorwo bado tũkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ watho na ũira. Koguo nĩ tũbatiĩ tũcoke o harĩa Mbaranginyo kana o harĩa mũkaro, nĩgetha tũkorwo tũkĩerethera maũndũ wega, nĩgetha mũndũ harĩa agĩthiĩ atĩ nĩ ekũrutwo oime ũtheri-inĩ atwarwo nduma-inĩ agakorwo agĩkũrana. Nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ gũkuoti tũgakorwo tũraria maũndũ na macigo, ũndũ ũcio nĩ woetwo nĩ thũ, na thũ yoya ũhoro ũcio ĩkeguna naguo na gũtambia maũndũ marĩa mataringanĩte na watho na ũira, na magetanio na watho. Na ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ũhoro ũcio bado ũgakorwo ũgĩtanio ona watho na ũira, ũgwati mũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũkwambia, ndarora mwena ũyũ wakwa wa ũrĩo, nĩ ndĩrona mweri wĩ nuthu, ndiĩ na nĩ kũrakinyire kũrakorwo kwĩna matu mũno mũno, ngwĩhoka nginya gũkũ ndĩ ũyũ nĩ ta mũthenya wa kerĩ kuona mweri, na tondũ hĩndĩ ya mbura no kũhanĩke ũguo andũ magakĩrigwo tũbatiĩ gwĩka atĩa. Ta rĩu tondũ nĩ mũthenya wa kerĩ niĩ kuona mweri, ndingiuga atĩ ndingĩrũgama njuge atĩ rĩu twĩ thikũ ya kerĩ, no ngorwo ngĩhĩtia. Na rĩu tũgwĩka atĩa tũngĩkorwo tũtinona mweri, kana mweri ndũnoneka, yani na njĩra na kĩrĩa gĩatũma ndũkoneke nĩ gũkorwo kwĩna matu, tũgwĩka atĩa? Nĩ tondũ ũndũ ũcio bado no ũhũthĩke nĩ thũ, ũhoro wĩgiĩ gũthararia, ũhoro wĩgiĩ bado mũrorere wa mweri, ũndũ ũcio no ũharaganio. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Rĩu mweri ũyũ nĩkĩo ndĩrenda andũ manyite wega, mweri ũyũ wĩ nuthu. Ndiũĩ kana andũ kũrĩa marĩ, ndĩrenda ndorerwo kila mũndũ, andũ arĩa tũratwarana nao haha ũũ, andũ makorwo makĩndorera, manjĩre mweri kwao, rĩu arĩa me ihinda rĩa nduma, andũ arĩa me mahinda ma thaa igĩrĩ, thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ, thaa ithatũ, andũ arĩa othe maratũigua, ona thaa inya kana no thaa ithano, andũ makorwo magĩtwĩra mweri kwao mweri kwao igana atĩa. Kũrĩa kwĩ mweri, hihi rĩ mweri wigana atĩa thaa ici? Qatar nĩ nuthu, thayũ. Qatar twĩ mathaa mamwe na, kana twĩ mbere na ithaa, kana mwĩ mbere na ithaa, twĩ mathaa mamwe. Qatar nĩ twa confirmĩrwo nĩ nuthu. Ndĩrarora ngona ndĩrĩ na tũmĩcũrĩ, ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mweri ũkoragwo ũhana karigũ, tũmĩthia tũrĩa twĩrĩ, nĩ tũmĩthia tũrĩa, yani mweri ũhana karigũ ũguo, rĩu ũkorwo tũmĩthia tũrĩa nĩ twakunĩkĩka, tũkorwo rĩu hatirĩ na kahĩa, hakorwo hatirĩ
na nĩ nuthu njega, ndiũĩ kana nĩ ironeka ũguo, nĩ nuthu njega. Thiĩ ngĩkĩra comment icio twanjie harĩa igũrũ. Mobi Kimani akoiga nĩ nuthu Qatar. Ũyũ arauga Ero ndiramenya arenda kuga atĩa. Ũyũ bado Saudi arauga Saudi iko half and clear. Kwetu ni mchana. Aya. Ani Mwangi kwanyu ni kũrĩa ũrĩ nĩ mũthenya? Nĩ kũrĩa ũrĩ kana nĩ kwanyu? Ni sawa? Kwetu ni mchana. Haha David Mũrĩithi arauga wĩ nuthu. Kwetu Gatukuyu iko nusu. Gĩthũrai ni half moon. Lebanon iko half. The Russo mweri nuthu ni wonekire ira muthenya Wednesday at daytime. Tondu reke ngũkwerethera kaundu kau uguo. Niki gitumi bado tukoretwo tuone we nuthu. Saudi Arabia iko nusu. Githikiriria ina munyite wega. Ni tukoragwo na mieri iri. Ni tukoragwo na mweri uria ukinyaga thiku 29 na ni kuri mweri ukinyaga thiku 30. Twina mieri iri. Mweri umwe ukinyaga thiku 29 na ungi thiku 30. Mweri uyu ukinyaga thiku 29, thiku cia mweri ikoragwo 28. Muthenya wa 29 otoria nderetheire ugakorwo mweri ucio ni uria wa kihiga orbit, mweri uria utonekaga. Na okorwo ni mweri wa thiku 30, thiku ya 20 thiku yo ya 30 mweri ugakorwo nduronekana, koguo mweri ugakorwo wina thiku 29. Riu githikiriria muthenya uria wina muthenya uria yani hindi iria mweri uguthie thiku 30, that means thiku 29 no tuone mweri. Mweri ucio ni utigagwo na ga percent kanini thutha. O taru mweri uyu turi ufatie ukinya 30 kana ni uhuthu ukinye 30 kana niguo ukinya 30. Mweri ugikinya 30 ko twina thiku 29 cia mweri, ti thiku 28. Mweri ri muthenya uyu umwe ni fixagwo hari thiku ici akaganio kanini. Na nikio muthenya uyu warikia kuhituka niguo mweri woima nuthu, no woima as a percentage ya 45-46, percentage ya 45-46, not 50%, half. Nitwanyitana? Ni tondu mweri uyu urathie thiku 20, yani urathie ngina thiku 30. To mweri no wa thiku 30 ugakorwo ni utigitwo hanini. Koguo thiku ya mugwanja mweri ugakorwo wina karoro kanini muno nigetha ukinye nuthu. Ni uru tondu ni undu wa mathaa macio mahitukite riu already karoro kau ni kahituku ni gathiru. Ni tondu riu na uo ni kuga atia tathikiriria undu uyu niguo utufatie gututeithia hindi iria kungikorwo tariki 1 tariki 2 kana tariki 20 tuge tariki 27 28 tuge mweri no wa 29 toyo urathirire tariki 26 27 28 mweri kungikorwo kwina matu
mweri ucio koguo turore rucini tondu njira ni igiri no urore mweri rucini na no urore mweri hwaini mweri ugithira riu hindi no mweri wiru turarora rucini kungituika ni kwagia matu no hinda riri rirahitukire gutirari na matu nikio tohotire gutureci mweri ukiambiriria ungituika ni kwagia matu kwahituka no na kiri kini ndoritio ubatie gutaririra hindi iyo ingi kuma hindi iyo ingi haria roneire mweri waiganaga atia hindi iyo ingi nigetha riu ufuatanirithie we umenye twithiko ya kaigana igana twanyitana riu ri kungigia matu thiko igiri thiko ithatu na tutinoiga ati riu wakorwo na matu ati muthenya uria ukoneka mweri tuone thaa igiri thaa ithatu cia utuku tuone wi munene ati twanjie kuga ati ni hindi tuona ati riu ni hindi yani yes ni hindi tuona twanjie kuga ati ni hindi mweri oima na twanjie gutara imwe no tukorwo tuhititie koguo tondu thiko icio itingiruga kuu guothe kiria wikaga uguo ne mweri uyu ogithia na mbere tondu nduriaga kuhumbuka taru umuthi uyu ni muhumbuku mweri ucio ukarorwo size yaguo na size ya mweri oi kurora mweri ni ukumenya twi tariki cigana na nikio ndamba ndorie ndauga atiriri turorerwo nikio ndauga atiriri turorerwo kwanyu mweri weci mweri wiki angikorwo mweri wi nuthuri riu niyo maugaga first quarter na makitumita na githungu no niguo mweri wi nuthu mweri o nuthu ni tawire ati mweri uheagwo utheri maita 14 ugatuika full moon no na ucio ni mweri wa thiko 29 na mweri wa thiko 30 waheo maita 14 ni ukotigitie karoro kanini muno utangikona ni ukotigitie koguo mathaa ma 15 mathaa ma ihinda ria tariki 15 ukiingira uguo hagakorwo ni hindi hena no wathera biũ riu tondu ni mweri ucio ni wa 30 no riri utheri uheagwo mweri uheagwo maita 14 nigetha utuike full moon maita maria maingi tondu ona haria ukoragwo wi around 99 ona no ukorwo ngina no ihure twanyitana koguo hindi atuona angikorwo mweri uyu hindi rio gakorwo wi mugima ugakorwo wi 14 wi nuthu wi cigana wi tariki 5 wi tariki 4 wi tariki 2 riu tondu muthi niguo ndawo ni hakwa ndawo kuria ndi kuihurite matu umuthi niguo ndawo na rita ria keri riu ni tariki 2 asa tukorora size ya mweri na size iyo ya mweri ucio wi nuthu ni kuga ni tariki 7 already mweri ucio ni mukuru thiko 7 kuma oima thiko 7 we thiko 7 we thiko 7 naguo rucio ta thaa ici githaa gia thaa 2 tondu githaa gia thaa 2 ndi tondu mweri ni ugakorwo urikitie gukorwo wi thiko 8 gukurai ugakorwo wi nuthu no wi na gata yani ni ugakorwo wikitie ni ugakorwo wikitie hanini uguo ni ugakorwo ndikana turanyitana ni ugakorwo wikitie hanini ugakorwo riu ni wa mohoro wigie nuthu koguo hindi turarora koguo twafuatirira mweri tukarora tukona already mweri ucio ni urikitie kunina thiko 7 ni urikitie kunina thiko
mũgwanja. Rĩu angĩkorwo mweri nĩ ũrĩkĩtie kũnina thikũ mũgwanja nĩ kuga nĩ tarĩki 8 twaingĩra. Na angĩkorwo nĩ tarĩki 8 twaingĩra ũguo nĩ kuonania ũndũ, ũguo nĩ kuonania wega hatarĩ ũndũ ta nganja atĩ tũgĩkinya mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ atĩa. Ũmũthĩ ti tarĩki 8, tarĩki 8 mũthenya wa Thursday. Nĩ kuga tũgĩkinya mũthenya ta wa ũmũthĩ ta thaa ici, tũgĩkinya ta thaa ici hĩndĩ ĩno ĩngĩ kana wiki ĩno ĩngĩ tũgakorwo already nĩ twaingĩra thikũ ya 15 mweri ũkorwo wĩ mũgima, tũnyitane wega, Thursday mweri ũkorwo wĩ mũgima na ti gũkorwo kwĩ matu mũndũ anjie kũnjũria nona rĩu augire atĩ nĩ gũkoneka mweri rĩu gũtirĩ. Mweri ũcio ũkorwo wĩ mũgima wĩ igũrũ na gũkorwo nĩ kwaingĩra mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nĩ ngwenda tũthomerwo tũgũthomerwo ibuku rĩa Alawii 23 twanjie 1 nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩu, no gĩathĩ kĩu tũgũthoma. Gĩathĩ kĩa Bathaka Alawii 23 kwanjia 1. Ningĩ Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ndaraiguĩka njĩrwo. Ningĩ Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũcĩre ũũ, ciathĩ cia Ngai iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre ciathĩ icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte. Wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki. Tacoka thutha hanini o hau rĩngĩ, tacoka hau igĩrĩ rĩngĩ. Arĩria ciana cia Isiraeli ũcĩre ũũ, ciathĩ cia Ngai iria ciathanĩtwo o iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio wa atĩ nĩ itũngano nyamũre ciathĩ icio nĩ niĩ ndĩciathanĩte. Koguo ciathĩ nĩ mũtũmbi wathanĩte. Wĩra ũkarutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki. Tũthiĩ na mbere na ũtuĩke wa gĩtũnga. Koguo hau nĩ tũrona wega nĩ ũndũ wa handũ harĩa hagĩaga ngarari ũhoro wĩgiĩ atĩ tũbatiĩ tũrore mweri nĩgetha tũmenye atĩ twĩtarĩ atĩ nĩ thabatũ nĩrĩ. Hau ndigwĩciria ha handũ twerwo tũrore angaki kũringana na rĩandĩko rĩrĩa twathomerwo. Verse 3 roiga atĩ wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya 6 no rĩrĩ mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki. Mũthenya wa mũgwanja yani ũkaruta wĩra thikũ 6, ti mũthenya wa mũgwanja wa mweri. Nĩ ũkaruta wĩra mĩthenya 6 wa mũgwanja ũgeka atĩa ũkahurũka. Na ũtuĩke wa gĩtũngano kĩamũre. Mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra wa mũthemba ona ũrĩkũ tondũ nĩ thabatũ ĩtuĩtwo ya Ngai kũndũ kũrĩa guothe mũtũrĩte. Nĩguo ici nĩcio ciathĩ iria ciathanĩtwo cia Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuga itũngano nyamũre iria mũkahunjanĩria ũhoro wacio ihinda rĩacio rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Koguo thabatũ nĩ kũruta wĩra thikũ 3 kahurũka ya mũgwanja, no ciathĩ cina mahinda macio
maria Ngai mutumbi atwathite tuhunjanirie uhoro wacio mahinda macio makinya titukire tuge atiriri reke turi bathaka tutingikira tuge ati reke tuike ngona reke tuigarange ni ciathi kuringana na uria mahinda maria ciathanitwo mweri wa mbere mweri wa ki wa mbere muthenya wa 14 waguo hwaini gutanatukari atiki hwaini gutanatukari tathikirie tondu he handu hagiaga thina ngarari ici he ngarari cikoragwo ciho kuma reke njuge kuma Israeli nginya guku tathikiriria muthenya wa 10 na ki muthenya wa 14 waguo koguo ri turatara uhoro wigie muthenya wa 14 hwaini gutanatuka riu haha ni hagiaga kana ni haha ni hatukanaga andu makanjia kuga atiriri ni 13 igithira na ngarari icio ciekuo ngina thiini wa Israeli andu makao magayukanite maita meri ati ni 13 igithira kana ni 14 igithira ndigona nyita riu ri tugwika atia tondu riu muthi andu maigua hwaini wa 14 mekuga ati taru for example thaisi uguo turaria nawe twi hwaini wa tariki 8 ucio ni uhoro wa ma twi hwaini wa ki wa tariki 8 twi hwaini wa muthenya wa gatano twi hwaini wa muthenya uyu metaga Thursday riu ri makaje gukariwa atiriri riu ni hwaini aingirai yani hindi aingirai kana na hwaini igithira ndenda riu twambe tutatue thina uyu tondu thina ukoragwo wiho ni tondu kwina nje ya kuga ati ni 14 ikiingira na kana 14 igithira riu ndenda wambe nyitirira hau uguo twambe tuthie thama 12 thama 12 thama 12 nake Ngai akiariria Musa na Haruni kuu bururi wa Misiri akimera atiri mweri uyu niguo ugutuika mweri wa mbere tondu mweri ucio tiguo wari wa mbere nanyita na mweri ucio tiguo niturugire wega tiguo wari wa Misiri ni mweri uria Israeli mahuthagira niki eka jurie kalenda ya mu Misiri ni yari na Abibu ndari na Abibu ndari ona maritoma matitima yani thini wa ungithoma kalenda ya mu Misiri hatiari handu hari na Abibu no marego atiriri mweri uyu wa Abibu niguo riko mweri wanyu wa mbere koguo kalenda ya Israeli mahuthagira ni yari na Abibu ni kalenda iriku ni ya Obi ya Runasora ni mari na mweri waki wa ihinda ria magetha makiwa atiriri mweri uyu wa Abibu kana Avivu mweri uyu ndio wetana Gikuyu mweri uyu wa hindi ya kwenja magetha mweri uyu niguo ritwikaga wanyu wa mbere ni tondu mweri wa mbere wakoragwo Ethanim tutanathie na mbere hau guthoma tondu he tondu he kiuria kiroritio uhoro wigie he kiuria kiroritio ati mieri itagwo atia ati mieri itagwo atia na ruga nyambe njokio mieri ndiari na maritwa ona thiku itire maritwa
kana itiarĩ na marĩtwa. Wetagwo mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ kana iharĩria, ũcio nĩ warĩ na rĩtwa. Wa mũgwanja kana thabatũ. Wa mũgwanja kana kĩ? Kana thabatũ. Oho mĩeri bado ndĩarĩ na rĩtwa. Warĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, wa mũgwanja, wa kanana, wa kenda, wa ikũmi, wa ikũmi na ĩmwe, ikũmi na igĩrĩ. Na rĩmwe ũgacokera ũcio ikũmi na igĩrĩ. Atĩa rĩu? Atĩa? Marĩtwa mao marauma kũ? Marĩtwa maya ũguo tete makĩheanwo nĩ Ngai kana makĩheanwo nĩ Mũtũmbi. Mĩeri yanjirie gwĩtanio na kĩũndũ kĩmũcimu, yani kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkaga regularly, yani ũndũ ũrĩa wĩkĩkaga na mũno mũno magetania na season, ũndũ ũtarathama. Gũtanoka andũ mareĩta nĩo anene athamaki makĩanjia gwĩkĩra mĩeri marĩtwa mao. Nĩ gũkora makorire already mĩeri ĩyo ĩgĩtwo wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, makĩona hena mweke, makĩanjia gwĩkĩra rĩtwa. Mũndũ agekĩra ta rĩu mweri ũyũ ngawĩta rĩtwa rĩakwa. Rĩu marĩa mahũthagĩrwo rĩu matanathiĩ Babeli nĩ 1 2 3 4 5, kana mweri ũkaheo rĩtwa kũringana na ũndũ wĩkĩkaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu twĩna mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ĩna marĩtwa maraambatana na ũndũ kana mũcimu. Ũndũ wa mbere kana mweri ũrĩa tũngĩgweta haha nĩ Aviv, na nĩ tũgwetete tũkauga wega mweri ũcio nĩ wa ihinda rĩa magetha. Mweri wa Aviv nĩ mweri wa ihinda rĩa kĩ? Nĩ ihinda rĩa magetha. Twĩna mweri wĩtagwo Ethanim. Nĩ Ethanim nĩguo wĩtagwo mũsomaji? Nĩ Ethanim. Ethanim nĩ mweri wa, nĩguo warĩ mweri wa mbere, no ũgĩcoka ndĩrona mweri atĩ Mombatha ona Mombatha mweri wĩ nuthu. Mweri ũcio ũgĩcoka gũtuĩka wa mũgwanja. Naguo mweri wa mũgwanja ũrĩa rĩu tũngĩta ũmũthĩ wa mũgwanja kũringana na kalenda ya ciathĩ, Ethanim. Ethanim nĩ kĩ? Joseph Njenga, Mwaura nĩ woka, karibu sana. Mwaura nĩ ũkũrora Ethanim nĩ kĩ? Ethanim ndenda kamũira Njenga tũroreire ngoro ngĩerethera. Ethanim nĩ kuma ihinda atĩrĩo hiũ, nĩ kuma ihinda rĩo hiũ rĩu twanjie mbura. Ethanim njĩkana ndika nĩguo ta tũrorerwo nĩ andũ arĩa twĩ haha nĩgetha tũtwarane wega kahora. Ethanim nĩ ihinda rĩa kũrĩkia tuge sama, ihinda rĩa kũrĩkia ihinda rĩa rugarĩ tũingĩre ihinda rĩa kwanjia kura, nĩrĩo rĩtagwo Ethanim. Mwaura nĩ ũrorire kana
Thayo Mr. Russo Thika uko George. George niki te uko George Murang'a wi nuthu na mundu ungi no aturorere Ethanim mweri wa mugwanja aturorere Ethanim wititwo uguo niki Ethanim uretwo uguo niki ndenda ndu uyu tuike kiria biu Ethanim uretwo Ethanim niki nitwarorerwo nona corresponds to the time for the first autumn rains. Eta heo maiki hau uguo. Heo maiki hau uguo nigetha ukiiguike wega. Ethanim is the 7th month of the ancient Hebrew calendar, occurring around September and October. Ndenda meaning ya Ethanim. Signifying the start of the agricultural year and the month of gift. Ta thobe egi. Ethomeo. Agricultural year. Kogo ni hindi turenda kwanjia kulima. Etiguo. Yes. It corresponds to the time of the first autumn rains and the final harvest. It corresponds to the time of the first autumn rains and the final harvest. Exactly. Ni ihinda riu riria gukoragwo riu ni kuheria nigetha twanjie gucimba ona ihinda riri twanjia gucimba mundu agacimba nigetha anjie gwikira irio mugunda hindi yo guo hindi riu kindu kiu yani kindu kiu nikianjia kuingira tondu ni magacoka riu makahanda around kuma mweri wa 11 December guo andu othe magakorwo ni mathie. He mean Thika uko chonjo. Ethanim is the 7th month of the meaning penitential or even flowing stream, the time of year when early rain pressure neno kafura ka mbere ronyita gafura ka mbere rĩu gafura ka ni uyu njega ni yoka. Ethanim symbol name of spiritual atonement and refreshing God faith and importance of agricultural cycle during the harvest season. Da bado riu warora kiria ndio gwenda ngina meaning riu ino nitwandikirwo haha na Wajikonyaga ni atwandikira haha na yoka Kikuyu tuned Kikuyu mwari atawe kuota mwari we kuota koguo niturona wega ni hindi ya early rain mbura kiambiriria kana mbura kare kanini karega ni maguna ng'ombe no riu uhoro ucio tu wari Muru, Murang'a, Nyeri na Ikuru, Njoro asa turario uhoro wigie mahinda kana season cia Israeli kuria Biblia ino yandikirwo tondu ithuĩ ene uhoro ithuĩ ni gucokia uhoro ithuĩ turoka kuheana ithuĩ turoka kwarira watho already watho ni waheanirwo ithuĩ ni gucokia watho ithuĩ twina uhoro ithuĩ turarigita uhoro twi sawa koguo ni gabura gakiambia twarikia ihinda ria sama iyo niyo Ethanim koguo kwaheanagwo yani kana meri iyo yaheagwo maritwa kuringana na kimusimu uria kuri uria kuhana uguo Sarume Wangari arauga ati wi nuthu wa ngige
mweri wĩ nuthu wa ngigĩ gũkũ ndiũĩ kana nĩ ũrire nginya gũkũ anga mweri gũtirĩ rĩu tuthi na mbere koguo turarora horo wĩgiĩ gĩathĩ gĩkĩ Sarume reke tuthi na mbere twathiĩ thama tucoke harĩa thama 12 mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ati from the root meaning to flow continuously, yani kuma hau ũguo rĩu nĩ kura Njenga nĩ atwandĩkĩra o tuthie mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wa kinyarĩ tathikĩrĩria ndenda twanjĩrie haraihu nigetha tondu kwĩ andũ mendaga kũrehe vichwa ngumu muthenya wa 10 wa kinya yehe nĩgĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ o mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ. Tathikĩrĩria gabũri karacario muthenya wa 10 gaka kaigongona muthenya wa kĩ wa 10 muthenya wa 10 rĩu nĩ thikũ ya 10 rĩu muthenya wĩtwe muthenya ucario urore gabũri hau ũguo tiĩri tĩngĩ ume ũtukũ atĩ gũthi gũgetha tĩ muthenya wa hau ũguo wethe utenge gabũri muthenya wa kaigana wa 10 ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ nĩguo nako gatũrũme kamwe gatuĩke ka mũciĩ ũmwe na rĩrĩ andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha a kũnina gatũrũme kamwe rĩ mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩre na mũndũ ũngĩ. Tarĩu kwa mũhiano ũngĩkorwo kwanyu mũtirĩ andũ a Gĩkonyo no mwĩturanie na family ĩngĩ tarĩ ya Gĩkonyo nĩgetha mũhote kũnina gabũri karĩkũ kau tondũ andũ a Gĩkonyo nĩ ũkũigua tondũ kũharerwo mũndũ arĩe mũigana ũrĩa angĩrĩa nĩ ũkora rĩu wa Gĩkonyo gũtirahũnwo kamwe. Tuthi na mbere nĩeturanagĩra na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mũciĩ a mĩciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo nĩguo gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ agũikara agũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Koguo nĩ mũndũ arĩa kithiake angĩkorwo ũrĩa kilo 5 ciaku ci hau angĩkorwo ũrĩa gakuota ciaku ci hau angĩkorwo wewe nungagĩra ũkaigania ciaku ci hau nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ na kaũgũ ndũngĩka atĩ rĩu gabũri kau ga Bathaka gatingĩarĩirwo karathua kana karĩa kau nĩku kũgũrũ na gakorwo gatakĩrĩtie mwaka ũmwe na ningĩ rĩ mũgakanyita rũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri mũgakanyita rũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri nĩ mũgakaiga gaikare o nginya rĩrĩa muthenya wa 14 wa mweri oro ũcio ũgakinya. Tũthikĩrĩrie wega tunyitane wega biũ tunyitane atĩrĩrĩ gabũri gaka karaigwo nginya rĩ nginya muthenya wa 14 kĩũria gĩakwa twĩyũrie
gaburi gaka ri ni karona ko kenyewe ni karona muthenya wa 14 kuringana muthomi ni karona ni karawona ni gakwira muthenya wa 14 ni ko gaburi gaka karaigwo ngina muthenya wa 14 koguo muthenya wa 14 ye gukorwo ke muoyo muthenya wa 14 ge gukorwo ke muoyo gucoke guthia atia tondu karaigwo ngina muthenya wa 14 kwirwo wigete taru ngirwo wige ngina kindu ati ukiige ngina tariki 8 taru muthe mutu tariki 8 ungirwo wige kindu ngina tariki 8 ndubati ati ugithinja ati tariki 8 ndanathira taru kwa muhiano hindi ya kwirwo mwana wa kahi aruage na thiko enaki thiko ya aruage thiko ya 8 tondu hena tofauti bado kuga ati aruge na thiko 8 na kana ani na thiko 8 ndu menye no hage contradiction no ru no urorire kihumo kana root yo ndu cio ni ati nigetha hatikage contradiction ubatie ni ndu wa mitaratara ya guthambia ya gutheria giko gia thakame kana thahu uria umana na thakame ubatie guthuithia riua maita 7 ru muthenya wa riua ria 7 riua ria 8 wakorwo ru ndui na thahu ni twanyitana ubatie guthuithia riua maita 7 ru tuge no korwo ni kana gaciarwo thaa 10 riua rithwe cio riu ni riua ria mbere rithwe ria keri ria gatatu ria 4 ria 5 ria 6 ria 7 mariua 7 riua ria 8 ritigathwe ategithi atia koguo ndungiuga ati riu werwo ya 8 ati riua ria 7 ritanathwa niguo reka ati uragathinja aca koguo gaburi gaka karathinjwo riua-ini ria 14 ti riua ria 13 riua ria ki ya 14 riua ria 14 niguo karathinjwo ni mugakaiga gaikare o nginya riria muthenya wa 14 wa mweri oro ucio ugakinya niguo na muthenya ucio ri kirindi giothe gia Israeli gigathinja tuturume tuu hwa-ini muthenya wa 14 hwa-ini riu ni hari maundu meri hwa-ini wa thaa ici mahwa-ini ni maita meri ni kuri riua rigithwa na riua ria thwa riua rigithwa taru ungitua kuga ati muthenya wa 14 riua rigithwa bado ni hwa-ini kana riua ritanathwa ni hwa-ini na riua ria thwa ni hwa-ini wa 15 gikare twanyita riu ri koguo giathi giki uguo kana gaburi ga karathinjwo hwa-ini kana riua ritanathwa muthenya wa 14 koguo ni muthenya wa 14 ugithira ni tuguprove no ndungi bado muthenya wa 14 weka atia muthenya wa 14 ugithira riua gaburi gareka atia karathinjwo itondu atiriri muthenya wa high sabbath niguo muthenya wa kuri muthenya wa 15 niguo muthenya wa kuri na niguo muthenya hwa-ini rio yani ndume githi kuingira muthenya wa 15 niguo thakame yo yahuthikire ikihakwo mirango muthenya wa 15 nigetha andu a Misiri moragirwo ciana moragirwo muthenya ucio wa 15 koguo ni 14 igithira no ni tuthii tuthii na mbere nigetha tuthii tugiprovaga na nyumba iria yothe kudus mwezi uko half na nyumba iria yothe gaturume kau gakariro ri
nĩ andũ rĩ nĩ makoya thakame yako mamĩhake ihingĩro cia mĩeri cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba na mamĩhake ihingĩro-inĩ ĩrĩa ĩkĩgamagio mũromo-inĩ wa igũrũ nao makare nyama ciako ũtukũ oro ũcio o ũtukũ ũcio wa 15 rĩu nĩ ũtukũ rĩu ihĩhĩtio na mwaki macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na macirĩa na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩrie nyama icio nacio mũtikanarĩe gatũrũme kau gegethĩ kana karugĩtwo na maĩ no nĩ gakahĩhio na mwaki karĩ mũrurumbo oro ũguo mũtwe na mathagiro ona nyama ciothe cia nda ihĩhio inyitaine oro ũguo na mũtikana tigarie gacunjĩ ona kamwe karare gakinye rũcinĩ no rĩrĩ tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ rĩ nĩguo tũcinei na mwaki wĩcigana 11 rĩu thoma rũga rĩu ũthiĩ 10 na 17 17 kauga nĩ wega mũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩguo wakwa wa kũruta mbũtũ cianyu ciothe bũrũri wa Misiri tondũ ũcio mũrĩmenyagĩrĩra mũthenya ũcio njiaro-inĩ cianyu ciothe naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene mũthenya wa 14 wa mweri ũcio wa mbere o hwaĩ-inĩ rĩ ndetha rĩu nĩgetha tũtigatukanĩrwo kuma hwaĩ-inĩ wa 14 mũthenya wa 14 wa mweri ũcio wa mbere o hwaĩ-inĩ rĩ mũrĩrĩaga mũgate ũtarĩ mũimbie o nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21 atĩ nginya hwaĩ-inĩ wa 21 na ũmwe mĩthenya ya mũgwanja rĩ rũgamĩra hau ũguo rĩu rĩ ndenda tũtare wega ndenda tũnyitane wega haha ciara ici twenda thikũ mũgwanja ta tũrore tũtare mũthenya wa 15 wa 16 wa 17 wa 18 wa 19 wa 20 wa 21 thikũ cigana koguo nĩ thikũ cigana ũtabatiĩ kũrĩa mĩgate mĩkĩre ndawa ya kũimbia nĩ thikũ mũgwanja kuma rĩ nginya rĩ koguo nĩ kuma 14 yathira tondũ ngiuga nĩ kuma 14 yaingĩra ciroka thikũ cigana 8 ta tũrore thikũ ya 14 15 16 17 18 19 20 21 thikũ cigana no twĩrwo atĩrĩrĩ thikũ ciothe nĩ cigana cia kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia mũgwanja rĩu twĩyũria atĩrĩrĩ tuge ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ mathiĩ gĩathĩ tarĩki 13 riũa rĩgĩthũa yani andũ mathiĩ kũrĩa megũkorwo ciathĩ mũthenya wake wa 13 koguo mũthenya wa 14 ũtukũ makorwo me gĩathĩ mamba marĩa mũgate ũyũ matinangagia kĩmũgate gĩkĩ kĩrugagwo no gĩkĩ mũgate gĩkĩ mũgate ũyũ wa mbere mũgate nĩ ũkoragwo na ndawa ya kũimbia ndũkoragwo koguo mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũguo akoima 13 agacabiri 13 atĩ nĩgetha 14 ĩkĩingĩra akorwo already nĩ akinyire gĩathĩ-inĩ andũ makarĩa mũgate magathambania magũrũ igora nyita mũndũ ũcio akoragwo yani festival yani mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia akorwo mĩtarire thikũ cigana 8 koguo gĩathĩ kĩu gĩbatiĩ kwanjia 15 yaingĩra nginya 21 ĩgĩthira 15
naguo muthenya wa 15 na wa 21 wi mithenya iyo iri itagwo High Sabbath. Mithenya iyo iri ndubatie kuruta wira wa nduire. Wira wa nduire ni atia? Oko ni guthie wira, ati oko ni guthie kurima, ati oko ni gatuka uhinguraga ndubatie kuhingura, no ndugiritio guthie mugunda kwenja kiwaru. Ndugiritio guthie mugunda wenje, ndugiritio kuoya mburi uthinje, ndugiritio kuoya nguku uthinje, ndugiritio yani wira wa kuruga ndugiritio. Wira uria yani wira wigie uhoro wigie kiria ugucurikira kiria ukuria ndugiritio ona hanini. Kiria ugiritio ki? Ugiritio kuruta wira. Yani kuruta wira wa yani ni wira uri. No uhoro wigie guthagathaga kiria ukuruga ona guthio kiona hau uguo ndugiritio. Nitwanyitana? Koguo nayo mithenya yo na mithenya yo mugwanja mundu ndakahuthire dawa ya kuibia. Nderetio ati kiuria ati mundu agika ati yake abatie compound yaku yana kana mucie gwaku dawa yo ndugakorwo na iraro-ini cianyu. Iraro-ini kihuthire uguo iraro-ini to no ukorwo wina nduka. Tariu ngikorwo wina nduka oro kuna dawa yo no uthio meibie, yani no uthio umenyite umicine kana umenyugute na kuma ithie na rui musomaji no ni nduka iritwo iraro-ini kau yani kuria guothe muturite. Koguo mundu tuge no akorwo nayo ati ni nduka akorwo nayo ndwerwo ati amioya athia mitiriro rui kiria gwika nda ukorwo nayo hindi iyo nda ukorwo nayo hindi iyo yothe. Manyita tondu na bururi wi mugima ndubatie gukorwo ati wina dawa iriku. Yani ndubatie gukorwo ati kwina andu matari giathi-ini ati riu he mundu uragura. Riu ukorwo irigira hena mundu uroka kugwira ati beki ati wina gatuka hindi iyo no thina uria tukoragwo naguo wa gukorwo ati andu matibuatite watho mari kindu kimwe mari othe. Riu ni hakaranagirio atiriri ciana cia Israeli ri ciaumire Misiri utuko wa 14 utuko wa 15 kana wa 15 utuko wa 15 muraika wa gikuo kirite 15 na niguo muthenya wa Sabbath. Ni tondu atiriri mutikariganirwo atiriri aroka atia 14 tathikiriria 14 gaburi karaigo ngira 14 gathi gaburi gathi jo muthenya uriku 14 ti 14 ikingira urero 14 karaigo ngira 14 hwaini gathinjwo thakame yo ikirwo handu kwagia mairia ni uri kwagia mairia niki urero kuingia 15 niki ori kindu tege githa kindu gia thae muguo kwina mairia ni niki Amisiri mangionire makia ka thakame ni mangiamenyire kwina nguri nguri iroka riu mahakire na mairia muthenya ucio niguo gwekirwo maundu macio mothe muthenya wake muthenya ucio wa 15 na nikio wi High Sabbath na nikio muthenya ucio ngina wi mwamure to niguo mahonoki muthenya ucio ni High Sabbath to niguo mahonokirio na niguo muthenya wa kwambiria giathi gia Bathaka Nitwanyitana? No giathi andu makuruge wega ni thiku cigana? Ni thiku mugwanja. Aya gatagate ka utuko na hwaini ri. Taru mutumbi omba nigire gukigea gwirago gukigea yani agithondeka kugea utheri akiwita muthenya nayo na andu makimita utuko Kwa hwaini na rucini ucio ni muthenya wa koguo iko no tuko na muthenya kana utherie yani koguo tuko no utheri igathondeka muthenya umwe riu ri hwaini ri wo rahuthika guku mande kundu kurahuthika mande ko kuigwa hwaini hwaini ni ragwetwo maita meri ndahuthika maita meri ku thiini mande ko no muno taru ngithoma ndiu kana wana ga githungu
Ta thomera ta coka riu haria kiria Arabi 23 ya Githungu. ana Githungu-ini. Arabi 23 raigua o ciana cia gererwo ciagĩrĩirwo nĩ high Sabbath na mathiĩ thikũ ici ingĩ high Sabbath matibatiĩ gũkorwo magĩthiĩ. Na rĩu angĩkorwo kwĩna maũndũ ma kũu cukuru atĩ makũrĩa ũndũ mangĩrĩa indo icio cia ndawa ningĩ rĩu ti wega. High Sabbath ici rĩ matibatiĩ gũthiĩ. Leviticus 23. And the Lord spake to Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, concerning the feast of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocation, even these are my feasts. 6 days shall work be done, but the 7th day is the Sabbath of rest. Tabati utarathomba hau uguo he undu ungenagia. Thabato nĩ rĩ nginya rĩ? Thabato nĩ rĩ nginya rĩ? Thabato ndeti muthenya wa mwikiri. Ni kuma yanjagia from when to when? Kwambia riũa rĩa thũa. Nĩ ti hwaĩ-inĩ. From sunset to sunset. Hwaĩ-inĩ ti nginya hwaĩ-inĩ, nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ wa Friday kana hwaĩ-inĩ wa Saturday? Mũndũ anjagia hwaĩ-inĩ ũrĩkũ? Friday ĩgĩthira rĩ? Nĩ hwaĩ-inĩ. Mũndũ wa nĩ hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ wa ĩrĩkũ nginya ĩrĩkũ? Hwaĩ-inĩ ya Friday? Na hwaĩ-inĩ ya kĩrĩa? Nginya hwaĩ-inĩ ya Sata? Nĩyo Thabatũ. Na rĩu ngiuga atĩ hwaĩ-inĩ rĩu mũndũ ũcio ũrenda gũthondeka atĩ hwaĩ-inĩ ti ĩno sunset nĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ basi Thabatũ ndakĩanjagia Friday Thursday yathira tondũ nĩho Friday hwaĩ-inĩ. Tondũ mũndũ nĩtuge nĩ agũ-fix tũnyite wega, ndona tũnyite wega. Thabatũ ti mũthenya ũmwe, hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ ya Friday kana ya kĩ? Tareke tũgũkinya hau ũguo. Thabatũ na thoma rĩandĩko rĩu. Rĩrĩ nginya thoma ici nĩcio cia thĩ. 6 days shall work be done. Thoma verse 5. Verse 5. In the 14th day of the first month at eve is the Lord Passover. At eve is the Lord's Passover. At eve. Evening rĩu nĩ Bible nyingĩ ciuga riũa rĩgĩthũa. At sunset. Nĩyo kĩ? At evening. Riũa rĩgĩthũa. Wakati wa jioni. Wakati jua inatua. Nĩguo kĩrĩa ĩreka atĩa? Nĩguo kĩathĩ kĩu kĩranjia. Rĩu rĩ, ngenda twarĩrĩrie ciathĩ nyingĩ. Tũkwenda twarĩrĩrie kiugo gĩa Bathaka. Nĩgetha tũkorwo twĩna mweke wa gũthoma message ici haha na gũcokia kũrĩa andũ megũkorwo matanyitĩte. Tuko pamoja? Na ndĩranjĩria haha ndagĩria haha he Masĩ. Rĩu kũringana na atĩ gũkoretwo gũkiura, mbura no gũthiĩ na mbere kuma date 8 or andũ mararĩmĩra irio nangĩ nĩ kũhanda mwena wa Central Kenya. Rĩu kũringana na atĩ gũkoretwo gũkiura, mbura no ĩgũthiĩ na mbere kuma date 8 or andũ nĩ mararĩmĩra irio nangĩ nĩ kũhanda mwena wa Central Kenya. Tondũ thaa ici ũguo Kenya nĩ hĩndĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩmera, ihinda-inĩ rĩa kũhanda na mbura no ĩgũthiĩ na mbere. Na mbura thaa ici kwaga Kenya nĩ gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ.
ti gukorwo ati ti hinda ria mbura na guku mweri ni ukinyire biu nuthu ona hakuhi uhituke. Shalom, I have question. The law concern unclean, does it apply to Passover only or unclean? Concern unclean, does it apply to Passover only or Passover and unleavened bread, and also is the person unclean celebrating the 2 months alone? Nä kwarä atä Bathaka nä kä mwe gä a gä athä iria Ngai athanä te no nginya arå mekinyie, no nginya capital M must, no nginya nä kä mwe gä acio. Rä u koguo nä gwathanä two rä u må ndå rå me angä korwo ena thahu rä u makorwo mena mweri wa kerä å rä a andå manjirie kuga atä nä Valentine, mweri wa kerä kwanjia rä u 15 gugakorwo kwina gä athä kä u magakångå ä ra Bathaka. No rä rä kä rekwo å guo gä kagwo å guo tondå nä kå rathä njwo gatå rå me na rä u å må thä å yå kä ndå kä rä a å girä tio gwä ka nä ndå karä kä ndå kä na ndawa ya kå imbia. Na haha nä horo wa watho tå ti horo wa injiri, tondå horo-inä wa injiri ndawa ya kå imbia nä kuongerera å horo kachumbari kana gå taå ra å rä a gå tabatiä kana gwä kä ra å horo hinga nä ndawa ya kå imbia. Ta rä u no tuge å horo wä giä korora mweri andå memenyerere ndawa ya kå imbia tondå wä kuo å guo. Rä u nä guo å horo unagwo thimå. Rä u kä ndå må ndå erigagä rä ria nä kwaga kå hå thä ra ndawa ya kå imbia. Na rä u okorwo maå maya ma unclean ma apply angä korwo andå nä maracemania nä kå rä na itå ngano nyamå re, hä ndä ä yo nä guo gä kä atä mä ndå ä kaga atä a no nginya å hingie maå ndå macio. No rä u okorwo nä Bathaka kana å horo å yå wä giä Bathaka, wa mbere gå kå ngå ä ra Bathaka nä gå korwo å tarä na kahä å guo, gå korwo rä u nä wanjä tie maå ndå ma å horo wä giä watho å kamenya nä kä å guo. Maå ndå marä a matå maga andå aingä tuge makorwo makä hingä rä rio nja na gå kagä a thä na kana itåmi ikanjia kå heanwo itiganä te. Thome ĩngĩ, or with anyone with him or her, and also is the one unclean the only one who is not celebrating, or it is everyone with him or her. Nĩ thayũ. Nĩ andũ nĩ mũndũ ũcio wĩna thahu, no rĩu thaa ici ũguo ũmetwo ihinda rĩa gũkorwo mũndũ e mũciĩ, na rĩu ũtarĩ wĩ mũciĩ ndũgirĩtio gũkũngũĩra. Nĩ ta rĩrĩ, hĩndĩ ya Bathaka ĩrĩa ya mbere tondũ yakũngũĩirwo mũciĩ, gũtirĩ mũndũ wahingĩrĩirio kĩrĩo ndekũrĩa, andũ othe nĩ marĩire na gũgĩtuĩka andũ othe makorwo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩna kahĩ agĩkũngũĩra. And also are we supposed to celebrate the festival just like Sabbath, like not watching your own thing or speaking your own stuff? Ĩno tiri ĩtagwo atĩa, ndĩkĩrĩirwo mũkana ta Thabatũ tondũ nĩ haĩ Sabbath, tondũ nginya naigua mũndũ nĩ arugaga, koguo ti ta Thabatũ exactly. Thabatũ ĩno ya ũmbi ya mũthenya wa mũgwanja wa wiki nĩyo ĩkoragwo ngirĩtio nginya mũndũ gũkorwo no arie nginya ndũngĩmũtingĩririkanagia no ririkane ũrĩa twekaga tũrĩ anini, ndũngĩririkanio mũno, mũtingĩaria story ta icio. Ũthamaki nĩ ũcoka na mũrurumo mũnene, etagwo Wangari Electronic.
Shalom, kuna maswali nikuuliza mwanzo. Gently kind Maya. Nimeona. Ciana gũthiĩ cukuru ihinda-inĩ rĩu. High Sabbath cierĩ citiabatie gũthiĩ. Thengio na ngũciria cukuru ona igakorwo cihinge. Thengio nĩ gũcokia kĩu kĩa nduka na baking. Kĩu nĩ twacokia na mũndũ ũgwĩtwo Ihindi nĩ hĩndĩ ndaingĩra. Karibu sana. Mũndũ no athĩnje kuku handũ wa mbũri. Rĩu wĩ thaa ici ũguo nĩ gũkũngũĩra to ti igongona, koguo thĩnja. Gatũrũme gaka araria ũhoro wako tiko Jesu arũgamĩrĩire. Rĩu thakame nĩyo arũgamĩrĩire ĩrĩa yahakagwo tondũ nĩ gwathĩnjagwo gatũrũme, thakame ĩyo ĩkoywo ĩkahakwo. Rĩu thaa ici ũguo ti igongona, tũtigagwo tũgĩkũngũĩra na gũkenerera, na no tũkũngũĩre na mbũri indo ũguo, ng'ombe ũguo, kũringana na ũrĩa andũ maigana. Na rĩu hatirĩ na restriction atĩ kanyama kau gatikaume nja, gũtirĩ, yani maũndũ macio mothe rĩu matirĩ ho. Mahinda maya mũndũ no nĩ abatie kũrĩa gatũrũme kana mahuti marũrũ. Ndũgirĩtio kũrĩa gatũrũme, ona bitter herb ndũkoragwo ũgirĩtio, no rĩu ũrarĩa irio ti igongona. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrũgame kũgĩe uniform tondũ imagine hĩndĩ ĩyo ciana sina kĩgeranio. Na mikate isiyotiwa chachu ni ya wote sababu inakuliwa nyumbani ama nĩ andũ othe. Gũtirĩ mũndũ ũtabatie, yani gũtirĩ mũndũ ũbatie atĩ kũrĩa rĩu indathi, nginya mũndũ ũcerete gwaku. Twilight is the soft diffuse light in the sky caused by solar rays when the sun is below the horizontal. Occurring between dawn and sunrise or sunset. Thus it is a period of fading light. Nĩ ũtheri ũcio ũgĩthira. Rĩu ũngĩigua sunset, tũkiuga atĩ today sunset, riũa nĩ koguo nĩ riũa rĩa ũmũthĩ rĩgĩthũa. Riũa rĩa ũmũthĩ ti rĩa rũciũ, riũa rĩa ũmũthĩ rĩgĩthũa. Tarĩu kwa mũhiano hĩndĩ ĩrĩa thaa ĩmwe ũguo kũngĩkorwo kwĩna ũtheri ũcio ũkoragwo wĩ wa mũthenya ũcio ũthirĩte, ndũkoragwo wĩ wa mũthenya ũrĩa ũroka. Ũtheri ũcio tarĩu kũndũ kwĩ thaa ici ũguo kũrĩa gwĩ thaa ĩmwe thaa ici, ũtheri ũcio marona ti wa mũthenya ũcio, ti wa Thursday, nĩ ũtheri wa Wednesday. On the 14th day of the month at the twilight. Twilight nĩ kuga rĩu 14 ĩgĩthira. Thengiũ mũno. Mũndũ no athiĩ gĩcagi kwao mũthenya ũcio wa 15 angĩkorwo mwĩna mũcemanio kwanyu mũciĩ. Msomaji, unaweza fanya hivyo? Yeah. Mũndũ no athiĩ gĩcagi kwao mũciĩ mũthenya ũcio wa 15 angĩkorwo mwĩna mũcemanio kwanyu mũciĩ. Ndũngĩthiĩ tondũ ũcio rĩu nĩ watuĩka wĩra wa ndũire. Nonga mũcemanio wa hi na hi. Nĩguo? Chairman. Yes. Chairman. Ũranjĩrire atĩ gũkũ tũgĩka video ũguo tũkwarata kwĩhũrĩte andũ gũkũ nja. Kwĩra andũ nja maihũrĩte nja. Niĩ nĩngahingia marĩa ngahota tondũ niĩ
nyete ũhoro ũyũ wakwa tondũ ithuothe tũtirĩ njĩra ĩmwe. Mũndũ nĩ athiĩ ahingĩtie kũrĩa gũkũhotekeka wega. Thengio. Wĩna tũhĩĩ ta rĩu ũhoro ũcio wĩgiĩ atĩ mbũri atĩ igongona kĩ ũguo. By the way, gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ kũgĩa gĩtũngano kĩ ũguo. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo magirĩtio mũndũ wĩna tũhĩĩ. Mũndũ wĩna tũhĩĩ. No rĩu ti atĩ wĩna tũhĩĩ atĩ na nĩ ũranjia gũbuata ũhoro wĩgiĩ watho. Atĩ no uge atĩ ngũrĩa bacon rĩu na ndĩrĩcũnaga. Ti ũguo. Rĩu he maũndũ mena kũu ma thĩiniĩ rĩu nĩmo matangĩkwo. Ta rĩu nginya okorwo twĩna ũguo gũkoragwo kwĩna mĩgate. Tĩra ũyũ atĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũguo tuge Mesia maneka. Ũndũ ũcio ndũngĩka wĩna tũhĩĩ. No amu arĩa mekaga ũrĩa ndanakora andũ ona nĩo maragayania mũgate ũcio mena tũhĩĩ. Koguo wakorwo gũtukanĩte kidogo. Rĩu wĩna tũhĩĩ ti atĩ rĩu nĩ ũbatiĩ kũrĩa ndawa ya kũimbia. Ndũbatiĩ. Mamake blessing nĩguo be careful kununua unga iko na baking. Na andũ aingĩ gwakinya ihinda ta rĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wa ta rĩu ĩgĩkorwo tuge ta rĩu nĩ mũtu wa andũ aingĩ ũguo kĩ ũguo ũprefer kũgũra ngano thĩe nĩgetha maũndũ macio ndũgacemanie namo ona hanini. Rĩu maũndũ macio magakorwo rĩu makĩhana ũguo. Rĩu koguo twĩ mũthenya wa Thursday, mweri nĩ ũgakorwo wĩ mũgima. Ona 14 mũthenya nĩ ũgakorwo ũihũrĩte 15 mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgakorwo tũkĩingĩra mũthenya wa gĩathĩ gĩtarĩ yani kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Gũthiĩ ũguo nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ bado wa Thursday. Mũthenya ũrĩa ũngĩ wa Thursday gĩathĩ kĩu gĩkorwo gĩgĩthira nĩgetha kuma hau ũguo tũthiĩ gĩathĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũngũthia ũcio ti compulsory tondũ rĩu kũu kũraringana na hau niho rĩu haha niho hangĩringana na bũrũri. Kila mũndũ kũrĩa bũrũri ũrĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ gũthũngũthia nĩ first fruit. Nĩ first fruit no ithuĩ nĩ kũhanda tũrahanda. Koguo tũtingĩanjia kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ first fruit. Rĩu gĩathĩ kĩrĩa kuma hĩndĩ ĩyo gĩathĩ kĩrĩa tũngĩcoka tũthiĩ nĩ gĩathĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa ciumia. Gĩathĩ gĩa ciumia. Gĩathĩ gĩa ciumia nĩ tũgacoka tũgĩbundithania ũhoro wakĩo nĩgetha andũ makorwo makĩnyita wega. Tũtigũtukania na ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa Bathaka. Gĩathĩ gĩa Bathaka na mĩtaratara yakĩo ona okorwo tũtinathoma yothe. Mĩgate ĩtarĩ mĩimbie no ĩrare tũrĩe rũciũ. Ndĩrĩ na thĩna. Ta rĩu no rĩu ndũkũrĩa atĩ rĩu mĩgate ndũkuga atĩ ũrĩe bacon. Ndũgwĩka ũguo. Tũthiĩ twathĩkĩte kahora nginya ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Mũndũ ũrĩa ahota ũmũthĩ rũciũ ndakaneke nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ ũhotekekete wega.
na tukorwo gĩathĩ gĩgũthiĩ 14 days thikũ 7 kuma Thursday nĩ kuma Wednesday nginya Wednesday ĩrĩa ĩngĩ kuma Wednesday hwaĩ-inĩ nginya Wednesday ĩrĩa ĩngĩ ĩthire nĩ thikũ 7. Lazima tu mpike mikate 3 ama unaweza pika zozote hiyo festival, yani mukuruga riu tondu hatire migate ĩrĩa ateanga igongona gaki mukuruga migate kawaida. Riu mukiruga migate, yani migate ugo tondu niyo ihuthira muno kurio mukuruga migate ni migate ya kurio kahuna ti tondu tia ati karia ga kwenyura ugu twanyita eti mucie ni mucie ati handu ati turi ati turagayana ati ngwiritwo horo wigie network no ndakora network ya mundu ucio niyo yurire. Koguo angikorwo hena kiuria kingi no njurio kamwira ngoretwo ngirikiriria koguo umuthi mweri ni mukorwo thikũ 7 riu na mathaa na nikio muthenya mweri ucio ni gukorwo kirite nuthu na thikũ ya 14 15 kana muthenya wa Wednesday ni wengi hwaini mweri ucio ni ugakorwo muihuru biũ. Ngwihoka hatire kiuria ndaruga ino mwaragia atiriri Yeshua observed the Passover with his disciple at the beginning of Abib 14, where Jewish tradition places it near the end. Which timing is correct? Ni andu mahĩngĩcithanagia na alafu mabuku maya magekwo edited muno ni tondu ki wa mbere mũrũ wa Ngai augire ati he handu atumanire kiuga atiriri thii muge ati thii mwire ng'ani ati okay ni tucoka ha thutha thii mwire ng'ania ati ndirakungwira Bathaka yanyita twakungwira Bathaka ati ndirakungwira Bathaka gwake kai tu augire atumite aruto ngori atiriri mundu tondu ni Muyahudi akungwagira Bathaka nderu ati me hamwe anga nyumba ya Simoni kaya giakorirwo agithi kuhariria Bathaka ajathire kuhariria Bathaka na Bathaka itari nginyu mundu uyu tariu mundu no akwira atiriri ti ati na ndirenda atuge he muthenya muna mwikaga ona no akwire mbere akwire ni ndiroka no korwo ati ni eguka yani no tarajie ni aroka muti muhariririe ngawiki atia na ti muthenya ucio. Koguo muthenya ucio waringana na Wayahudi ti ati mekite undu kitondu wa mbere maundu maria Yashua acokire gwika ni arutwo matiariho yani ni matia moi gutiari ati uru uguo oyaga oire mugate akenyora ngiuga ati riai ni mwiri wakwa kana akia gikombe ati nyua ino ni thakame yakwa gutiari uguo ti undu mekaga no riu marite migate yo imetha-ini niguo oire umwe gika atia migate ino yari iriku niyo yahaririritio ni ogiathai na riu andu mandaga guthondeka atiriri ati ari gwa Simoni akiria ngima aca ndari korwo wigie kuria ngima
Tigi marĩaga. Atĩ kana arĩ kũndũ kũngĩ sapa ya kawaida. Arĩ kũndũ tondũ mĩgĩathĩ nĩ kĩaharagĩrio nginya kwa, yani gũtiĩkĩrĩtwo mbari atĩ no mũcemanie handũ mũciĩ hwaĩ-inĩ ũcio. Gũtiĩkĩrĩtwo baria. Ũhoro wĩgiĩ batha, ũhoro wĩgiĩ bathaka matiĩkĩrĩirwo baria. Koguo andũ nĩ macemanagia. Koguo o 15 tondũ mũthenya ũcio wa 15 ũngĩbuata story ĩyo ũguo nĩ ũkũrora ũthiĩ wikũrũkĩte wone mũthenya wa 15 mũthenya ũcio wa thigũkũ. Mũthenya wa thigũkũ Roma nĩ agarekagĩria mũndũ ũmwe. Na ũmenye rĩrĩa arĩire ũtukũ ũcio noguo athire aumire kana akĩrĩ tiguo aroka kũhagwo nĩ Judas, tiguo aroka gwĩka atĩ o ũtukũ ũcio ũgĩkinya rũcinĩ ĩtuo ũkora tuĩka by hwaĩ-inĩ agĩkorwo oragĩtwo. No tũririkane atĩrĩrĩ atĩ gĩathĩ-inĩ kĩa high Sabbath nĩguo mekaga atĩa. Na rĩu hangĩakorwo hena gacuguri ga gũcugurĩkĩra mũndũ gũtiagaga andũ. Tete no nginya andũ othe atĩ mangĩakorwo atĩ me handũ ũguo mathiĩte aca. Umuge atĩ mũndũ no atare uge atĩrĩrĩ atĩ andũ acio othe marĩ hekarũ-inĩ. Nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ aya megũkũ nĩgetha mũthenya ũgĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya mũthiĩ hekarũ-inĩ. Ndũgĩkorwo atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maumĩra ngangania anga nĩ aratenga anga ũrĩa no ũyũ atũmanĩirwo na thigari iria ciatũmirwo tondũ hau nĩ hagĩaga confusion. Thigari iria ciatũmirwo kũmũnyita ciarĩ thigari cia athĩnjĩri Ngai. Nĩkĩo kwĩragwo atĩ Petro akĩtinia ngombo ya mũthĩnjĩri Ngai gũtũ. Rũrĩ thigari icio ciarĩ cia athĩnjĩri Ngai nĩguo. Aujajibu yangu Susan yako ni gani? Susan. Lazima sijaona hii. Sijaona gaturume kau no nginya mũndũ athĩnje kana no agũre nyama. Oyothe anigacha thaa ici ũguo for now nĩ gũkũngũĩra nĩ kũrĩa na kũrĩa. Ujajibu yangu sijaiona. Naodha sasa tunakula mikate kila siku ama mtu anaweza pika kitu ingine. Unaweza pika kitu ingine. Hizo maswali yangu mbili hujajibu. Gani na gani? Kwani lugha ya duka ya kuwa na beki ni eni yado mekiraga koja ĩrĩa ĩtagwo self raising. Magete Messiah is coming soon. Let us prepare very well in repentance. Repentance ni kukwĩka atĩ kwĩrira atĩ iki Daniel Wĩra rĩu ona kĩũria kĩu gĩa kũrora mũndũ kĩega ũrenda Russo acokie atĩ haha kĩũria kĩu itanagĩkĩona handũ. Na hizo mikate tunapika kila siku for 7 days. Alafu did Jesus celebrate Passover the last day? Hiyo siku ya mũthenya ũcio tiguo akĩũragirwo ũcio wa Passover kĩanjia. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ekaga o ta ũrĩa Ayahudi mekaga. Na rĩu mũthenya wa Bathaka kĩragwo mũthenya ũcio wa mbere nĩgetha arũgamĩrĩre gabũri karĩa nĩgetha arũgamĩrĩre thakame ĩrĩa thakame ĩyo yakoragwo
na wĩra mũthenya ũcio wa kĩrĩa. Tũcoke haha ũguo nĩ kuga ta kuga angĩkorwo arũme othe arĩa ngeta batara arĩa maruĩte rĩ batiĩ ũmarore gĩga kĩa thiri, tondũ rĩu andũ mabatiĩ gũkorwo mehokekete, gwakorwo nĩ kũĩkaine rĩu ona tiga rĩu kũrora, andũ mabatiĩ gũkorwo rĩu nĩ athomithio ũhoro, andũ makorwo nĩo andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio, tondũ ti mũndũ ũragĩra na hau ũguo atĩ kĩ ĩti mũndũ ũyũ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio ithe ndegũkorwo nĩ mũndũ ũyũ ũhoro, rĩu tiga we agĩbatiĩ gũkorwo ndarĩ na kana handũ gataruĩte. Wanyita ndĩretha kĩũria kĩngĩ. Mahinda maya mũndũ no nĩ abatiĩ kũrĩa gatũrũme kana mahuti moru, hatirĩ thĩna. Ndirona Susan, ciana nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ cukuru. Haisabathi cierĩ itibatiĩ, na ningĩ ngũcoketie kĩu Susan ndiramenya nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũrauga ndicoketie. Haisabathi cierĩ Passover in Nazarene from Wednesday to Wednesday evening is likely to be 15 from Wednesday evening, that is 4th day evening next week, to 5th day kana 5th day kiaja kana no kuge 4th day evening bado 7 days muda kakiati na those Wednesday to Wednesday igakorwo Wednesday na Wednesday igakorwo high Sabbath. Thengio muno. Passover ni hiyo siku, koguo tũkinya hau ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ ngatho mũno, njuge nĩ ngatho mũno kũrĩ Mũtũmbi nĩguo mahinda mau atũhe, nguga mũgĩe na ihinda rĩega na mũheo thayũ nĩ Mũtũmbi, na mũndũ wothe wĩna ihoya agĩthiĩ na mbere gwathĩka Ngai amũhingĩirie, o ta ũrĩa eranĩire atĩ tũreherĩtwo atĩ ihoya rĩa mũndũ ũtaiguĩte kĩrĩra nĩ kĩndũ kĩ magigi. Koguo waigua kĩrĩra reke ihoya rĩtigakorwo rĩ magigi, Ngai akũigue na atũhingĩrie maũndũ marĩa mothe tũrabatara, o tũgĩthiaga na mbere kũmwathĩkĩra, atũgitĩre kuma kwĩ mĩrimũ, na makĩria mũno nginya ikuũ. Ngai atwehererie thũ, atũninĩre marima, atũthikĩre marima marĩa matũmaga kana marĩa maturagwo mũndũ agwa irima auma irima akagwa rĩngĩ. Thikũ ici ingĩ no ũthiĩ, tondũ nĩ gĩathĩ gĩa Bathaka. Gĩathĩ gĩa ithũnũ nĩkĩo mũndũ abatiĩ gũikara thikũ 8 tũthũnũ-inĩ. No ũhoro wĩgiĩ Bathaka, mũthenya wa mbere na wa mũico nĩguo high Sabbath, nĩguo ndũbatiĩ kũruta wĩra wa ndũire, na ũguo tũkiuga ũhoro wĩgiĩ wĩra wa ndũire nĩ kuga ndwĩgirĩtio kũruga. Nĩ ũbatiĩ gwĩta andũ mũrĩanĩre nao na matiũĩ ũhoro wa ciathĩ, tondũ hatirĩ igongona no ũmete, na ũhũthĩre mweke ũcio mũno mũno kũmathomithia
uhuthire mweke ucio muno muno kumathomithia. Nguga thayu mugie na ihinda riega na ni muona mwetikira gwathika. Nginya tuige thayu-ini wake o tugithia na mbere guikara kiugo-ini giake. Monene andu othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune ũrimũ wabo nĩ ũgĩtoru. Ine maitho ndĩraira kana ũũ nĩguo kũrĩ iĩke nĩ kĩroto kana nĩ ũhoro wa ma. Inyuĩ ndũrĩ kaici ahotomia ũthingu iguai na mũmenye icuma yanyu ĩrĩ riko. Njikarĩte thĩ ya uge nĩ ndonire matatũ ĩno ĩkuĩte nyũmba itũ yothe na njĩra ya wara. Ngĩrwo nyanĩrĩre andũ aya erĩ hatirĩ na mwega mũndũ ũrĩa wĩna kĩo nĩandakoima ũcuki-inĩ mĩtĩ. Ũthamaki nĩũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune ũrimũ wabo nĩ ũgĩtoruto rũrĩa andũ aya rũĩ rũcokia mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Naenda huko kuona Mugumo yenye ilianguka na ikasimama. Mugumo nĩ wagũire no yũkĩra na nditi wĩ maitho nĩoneire wĩ matũ akĩiguĩra nĩ itũra rĩa Yamũmbi gatagatĩ ka andũ aya aragũri nago makĩremwo gũtaũra. Ndũreke kũekerera ndĩ mũtaũri mũgĩ no ta ibucia rĩa ritho mũkũigua macakaya. Ũthamaki wa nduma araganio nĩ ũtheri tume moko-inĩ maitũ igũthiku ũthamake. Ũthamaki nĩũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune ũrimũ wabo nĩ ũgĩtoruto rũrĩa andũ aya rũĩ rũcokia mũkaro tũtige gwathwo nĩ mbwe. Maũndũ nĩ mainamanu gũtirĩ ũrathiĩ wega rũthanju rwa gwĩcũtha nĩ rũkĩgĩte ruo. Nĩ mamwĩhoki mũndũ ĩigire nĩ mũrume tweragĩrwo kĩũngũyũ ĩtwaheo nyamũ ya thĩ. Gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩa mũhumbĩra ta itu nĩkĩo mwarũmwo nĩ nyoka mwakaya na mĩhehu. Ngũmwĩra nyũmba itũ ona inyuĩ taikia mũigue ũrathi wa mũtũmbi ndũrũgagwo ta ngerwa. Ũthamaki nĩũracoka na mũrurumo mũnene andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune ũrimũ wabo nĩ ũgĩtoruto rũrĩa andũ aya rũĩ rũcokia mugie na ihinda rĩega inyuothe. andũ othe mamenya mwĩhoki mũndũ nĩ mũrune
Tũrutagwo nĩ ũgĩ tũruto rũrĩa andũ aya rũĩ rũcokia mũkaro tũti